Kĩeha ihoru nĩ igomeire aikari a itura rĩa Kĩang'ombe mwena wa Kitengera thutha wa mũndũrũme kũraga mũtumia wake na njĩra ya kũmũthecanga mũthenya barigici kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Kũrerĩkana erĩ aya makoretwo magĩikara hamwe kwa ihinda rĩa mĩaka 7 mbere ya ngero ĩno ĩtabanĩtio maitho-inĩ ma mwarĩ wao wa mĩaka 7. Thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa maikaraga kĩrĩa gĩtigĩtwo no thakame ya ũndũ ũmwe na indo cia nyũmba iharaganĩte gĩkĩarĩ kĩonereria kĩa njokanĩrĩro ĩrĩa ĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka aya erĩ. Kũringana na ikari igeri rĩao rĩa kũhonokia mũtumia ũyũ rĩtinakinyanĩra kuona magĩkinya nyũmba-inĩ ĩno mũtumia ũyũ nĩ arakoretwo wakua nake mwĩkũĩrwo agethara. Nikapigia sistake Karo akaniambia yeye sasa amefungua kazi lakini anatumanisha brada yake mtoko akucha tumshughulikie tumpeleke hosi yoyote hapa atakaramika. Harakati kwenye brada yake alifika pia akamuitanisha Ibo mimi nikamwambia aje enda ulete motorbike. Akaenda kuleta motorbike. Kũringana na mũthuthuria wa mĩrĩ mwena ũyũ Peter Ndegwa mũtumia ũyũ arakuire kumana na kura thakame makĩria akiuga ararĩ na nguraro ngoro-inĩ yake na ciĩga-inĩ ingĩ cia thĩinĩ. She has been stabbed twice and incised twice, that is incisive wounds and stab wounds, 2 of each. But one is the one which is fatal, one which is gone through the left breast up to the heart. And there's a lot of bleeding inside. So, because of death, loss of blood internally. Kũringana na Christopher Mathenge ũrĩa nĩwe ithe wa mũkui, mwarĩ nĩ arakoretwo akĩmwĩra ũrĩa marakoretwo na ngucanio na mũthuri we kwa ihinda na matirĩ mahota kuona kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Karĩte na mũirĩtu ũcio wako mĩaka 7, ũguo ndĩramoete tarĩ ciana ciakwa na nĩ andũ ndĩrendete na ngoro yakwa yothe. No tũmaũndũ tũrĩa tumagĩrĩra na nĩndĩrahotaga kwaranĩria nao na maũndũ macio magagĩthira na ndamahũrĩra thimũ makanjĩra ndeto ĩyo yothe nĩrĩkĩtie gũthira, ũguo na gĩkuũ gĩkĩ ndinakĩmenya kĩronekire na ihenya ũguo nĩkĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie honge cia ũthuthuria gũteng'eria ũthuthuria wao na gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũyũ. Mwena-inĩ wake akĩaria na njĩra ya thimo mũnene wa borithi wa Isinya Patrick Manyasi augĩte nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie mũingĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio ciao cia kĩmũciĩ handũ wa njũkanĩrĩro ta ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.